Makiri gĩcigo-inĩ kĩa Loitoktok kauntĩ-ini ya Kajiado, arũgamĩrĩri a tabarĩra ya ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩa yũĩkaine ta Panda Miti Boresha Maisha maugĩte tabarĩra ĩno ĩrongoreirie gũtigĩrĩra icigo iria igũmagĩrwo nĩ riũa inene gũkũ bururi-ini nĩciagunĩka na ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũgucĩrĩria mbura. Mazingira ikiwa safi katika hiyo environment, wanapokuja pia kuona wanyama, waone mazingira inakaa imetunzwa, itakuwa ni experience bora zaidi na itaweza kuwafanya warudi mara nyingine na mara nyingine. Mũrũgamĩrĩri munene wa tabarĩra ĩno John Mkinama augĩte mĩtĩ ĩrĩa megũkorwo makĩhanda gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ĩrĩa ĩngĩhota gwĩtiria rĩera rĩa mwena ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yakũra na njĩra nene. Tuko na matumaini ya kupanda jumla ya miti 3,000 siku ya leo, na hiyo tunaamini itachangia zaidi katika kuimarisha mazingira ya Loitoktok Forest ambayo pia inachangia kuimarisha mazingira ya Kilimanjaro. Aikari gĩcigo gĩkĩ nĩ matũgĩrĩte tabarĩra ĩno gũkũ makĩũria kũheo ũmenyo makĩria wa mĩtĩ ĩrĩa mabatiĩ nĩ kũhanda gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Aikari nĩ morĩtio gũtigĩrĩra nĩ mamenyerera mĩtĩ ĩno na makĩria gwĩthema gũthũkangia mĩtitũ nĩguo magunĩke na rĩera rĩega ũndũ ũmwe na mbura. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.